Nigatho cia mwanya muno ni twacokereria ni thini wa tabarira ya gugithireruka na nigukwirita kaire gatari kuraya ni tutanyite gukorwo turi na mugeni uria twinake thini wa studio citu na to mugeni tuo Asha ni mutungatiri no muthenya wa mothe agikirite ngufia ya mutarani na egwito mutungatiri kana Eston Mwangi ni twinake rucini ro muthenya wa mothe tukimurika kaundu maita maingi gakoragwo gakigia andu muno gagatuma andu mahitanie thini wa kihiko na gikorwo wekiko gyaku ni kirugamite gisawa ni ufate wikorwo gicokia ngatho na tugaga gutire kihiko gitangitwika ati ni giathi na mbere na wikorwo gikirugamite na rucine tugukorwo tukireria maundu matiganite megi trust kana ohoro wigie wihokeku kihiko-ini ndie kana we new trustite muno ucio mukoragwo mena kihiko-ini na ukorwo hiine muthuri waku na ukorwo ni mutumia waku na ukorwo ni your boyfriend na ukorwo ni your girlfriend your fiancé ucio mukoragwo mwi hamwe nake na ndie kana we wa mutrustire gwa kahinda kaigana ati nginya ukiuga okay it's okay yes ya tunaweza ishi pamoja tunaweza jenga familia we woire kahinda kaigana ati ugigatwika ati ni wa mwihoka na hici ikugikinya handu gutwike ringi we ni wa mukora in a compromising situation uko na facts hapa kwa fingertips we facts we nacio wa mukora na niehia diwe ni ufati kumurekera kana hici trust ile yariho ni ufati gukoro iriho nginyagia thaa ici uguo. Now what about physical trust or dome na emotional trust na nikio tukiri na mutarani na ari haha aikorwo agitukundia ici na nyingi tondu we niwe ukiuhegereire muno ohoro wigie maundu mege counseling. Karibu sana mutungatiri na happy new year tutirigaine turigaine mwaka mwituku ni watuteire niki no utungata na maundu makeingiha no twagicokeria Ngai ngatho ni tondu ni atuhetheka mwanya kangi na nitugwika tukiaranagiria niguo ni tondu God's time is the best yeah. Asante sana. Ria tukwari ohoro wigi trust. Wihokeku. Trust ni ki? Ohoro wigi kwihokeka kana trust tuga ni ohoro wa okoro we modo wena wigiririku thini wa maundu especially madogo kana orata kana okoro we modo wena principle modo ati no hote kukorwo ugekatirire ugekwo kindu gitagwo you can be predictable mundu ngihota gutaririka ati mundu uyu ni ndimui wa kiwango fulani ati he maundu atangika na he maundu angika ugakorwo wi mundu wina mirugamo yaku ati ona mundu no agukanire na ndagukanire ati out of blues ni undu uria wiho. It is part of you. It is a nature. Ni horo wa modo ati ni o modo fulani ati modo ucio akoragwo ahana o. Yeah. Ko tuge horo igi kwihokeka kana modo mwihokeku ni modo ukoragwo wina mirugamo ya gukorwo ale modo wina integrity tagika. Ugo ni guhana. Koguo ni apiaga thini wa maundu maingi kihiko biashara maundu-ini maingi koguo kwihokeka ni ati mundu ucio ena integrity ena wigiririku fulani thini wa undu na tukiaria ohoro wigi wihokeku kihiko-ini trust kihiko-ini do you trust mundu ufati build wakahinda kaigana atia ufati no tukumirimira atia you say ati maturite hamwe na ucoke unyitithane na giki kiariri kwina mundu tangihokeka kihiko-ini yeah. Ohoro wigi duration kana time ya elia ehubika nigetha ukorwo kibuild trust kana no hote kwihoka mundu nituaga time is very essential muda ihinda tondu ni ukoraga character ya mundu kana mituko ya mundu ni yumiragia oria ihinda riko rigithie. For example ndugikorwo atele ukiga ni uwe mundu na hideo duration kana hida ya mukoreto mumenya itanake ni thiku ithatu kana wiki imwe mundu ucio nukoraga kiambiriria kia ndugu kana kiambiriria kio ndui niko na a lot of counterfeit ugakorwo mundu ucio ndurahota kumumenya wega ni ehithiire no as the time goes by ugakora mundu ucio the real him or the real her ni abia gutweka revealed ndugitweka ati wi waku hithira miaka yothe ni yakinyaga handu ni ugakorwo you are the real you
nyatuka ni umera and that one it take time and tugaga nikoga okara legede no coachship itulaga modo in coachship ogota ko na modo from ania mwaka ogwe miaka ile kana mwaka 2 years in coachship nyukurago owe modo ni modo wa malakala ni modo wa wa metugwe hana ati time is very essential tige trivialize kana to hodio do wa time ugi ati nitokumenyera mbere it is good wakoro ugi take time na kulia do mata gihoke kabado wa marriage for example ugi kolole within a very short time nabia kuona the red flags si ya modo shio kana modo yo na totini nete mweli no mitugo yake damela timitugo mikinyeli kinyanile so modo tamasho ni tugagati ni modo wagelo consider utaigilete dhino wa dogo diku na modo ni todo marriage is a serious thing na niodo kolago tiodo short term marriage is built on covenant na menya miheto wa muno ekolago ile lifetime is different from a contract no elapse anytime toni makubaliano makaudu katale binding no holo igi marriage ikona ginya meheto ya hedio hiki ni wa makiga till death do us part so it's a long term nyodo ola fatala na okeigira okorowe modo umakinikete na nyola igwithika ginya ngolo ine yako genya to hete dhamiri na dhamiri yo muno lihigeshaga modo ologishomania na modo igwe ngolo yako ikeraga your instinct yako na modo yo is not a good person kogo onado magira thino wake hiko ni magira meno dojo wako igwithika kogo good part ogekote kete time ya kuma mwaka kuthina igoro gwo na modo ucio na intentionally ugakolo you are doing your own investigation na hamwe na mahoya na weto manake gene mwihokeku yatuka kuigirira okay no to gushoka hau ugwo mutarani tondu rege ni wani miothe yatha rege ni mwake hikania mundu aturite hithiti ugwo akehitha nene washoka ku realize mundu uyu tiure dire expectagia wona gwakinya ni uhoro wigie besha ndugi mu trust okoro ni mutumia kana muthuri ndugi mu trust okoro ni kuma uhoro wigie kugia na ndugu cianja ndugi mu trust nona but before then ni kuri kindu tugaga gitagwo emotional trust na physical trust nona dio ici nacio wona twashitonya thini wa kihiko ndikaniteithagiriria muno iteithagiriria muno to trust is very important ni kindu is one of the pillars of marriage ito giuga ituge cia kihiko na gituge no nikyo kinyitagirira okoni nyoba kana okoni kilagia kitu pillar na one of the pillar ya marriage ni faithfulness kana trust igiaga ukamenya leo nyobe kana kihiko keu kile at a very fragile position kogo tukoiga trust modu wothe within wa kihiko ni agiriro amenyate kuihokeka ni one of the greatest pillar niyo dolia onyitagirira kihiko na ria mundu arathaka na kindu gitagwo faithfulness ni guthaka akoragwo agithaka na kihiko kana na uhoro ucio wigi family the family koguo is very important very inatho anojugia telele ni one of the compliment ogiaga gukoro we muhoke kuthina wa kihiko then it means you don't have a marriage ni todo that is what binds the marriage kile kinyitanagia kihiko ni wihokeku for example ogikoye mo time wihokeku let's say emotionally kwe modo ma affectaga oholo ucio wigi wihokeku thina wa marriage for example kuri andu koraga mena mutugo wa gukoro makiona bisha cia urathoni thina wa thimu ciao kana thina wa TV ciao that one is emotional unfaithfulness ugakoro we nyolabia whether your emotional fulfillment outside the marriage no those you affect wakora adole makona kama tukotakau nikola matile no holoso affection towards their spouse matile na holoso wa wedosio toward their spouse todule wedo oni maugaite makaune gera
okone bisecio cia pornography okone maundu macio makoragwo menenda-ini ugakora riu mundu ucio wendo ria wa kihiko no amba wagayo na tukoiga ati that is one of unfaithfulness when it comes to emotional part of the marriage as it's concerned. Na ugakora ginya na gukunja andu magithie fara ni ukora rigi ugakora he mundu akoragwo eno ndu cio etagwo last oro wa kwiririria nionire mundu wanja kana mundu rume aitoka ugakora thino wake kwina meriria macio moru ugikarikia kurealize na maundu ta macio thino wa ngoro yaku ka thino wa mwili waku, then it means your relationship or your marriage is at danger. Okay. At danger. Tono maundu maingi muno mabagia in the realm of the spirit. Kamwira moke into manifestation. Ona adole okora leo physically makolo, they are not faithful. You cannot trust them physically. Wakolo mena that infidelity. Olo wakumaja odhalia. Odoshori wabagia thino wa odoshotoiga emotionally wako odoshori modo compromised. Kwa hivyo abagia na kwiririria agashoka agekora niye kagiko kiu. For example thino wa Biblia heri alikonyelete muno rĩrĩa aliuga ati Daudi hindi ĩrĩa mbũtũ yathiaga mbara-inĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka we ndathire atumire Joabu we agitigwo Jerusalem na hwaini umwe agicera thĩinĩ wa kasiri yake kana nyũmba ya mũthamaki akiona mutumia wethambaga ni kuona onire na ale muthaka na Bathsheba akimwiririria. You get that is what we call emotionally being emotionally unfaithful to your spouse. Ati wageni ukomenya ati uduuthe ugiria gukoro ugi compromise your emotional trust to your spouse ni undu wageni ko reject. Tale Daudi ale na nafasi ya gukoro akieheria maitho make na akoro akihura undu ucio emotionally no akio entertain au entertain nigo ashokire gucungiriria gukoro akioya mutumia wene yagituika wa gutharia nake. Koguo ungikona mwenzako ena wahigura bisha ugakora tumaundu turia twi thimu-ini itondu imolo mundu cio abatara mahoya ani abatara kwaririo ni tondu undu ucio niguo urindaga to maybe divorce or separation na maundu macio ni very costly gutimuringira kihiko-ini agitanya gutigana andu othe maingira kihiko-ini mena nia ya gwaka mici no ni ukoraga marriages nyingi still work na ciaga gwaka ni undu wa kindu kiu toga emotionally mujoga kulo he's all is unfaithful or she's unfaithful. Okay. Na yabagi hau thina ucio wabagi hau igatoka into the physical into the manifestation. Ni hena dumena ciuria tondu wakirora mundu ni ma Daudi ona ni agikirire thabuni maitho ndakae gukiona mutumia ucio woria mauria ni ndetiguo matuku mature turaikara mutungatiri na mutaranire mihumbire rire hubwo kana ni arume marathe mehumbite o marutite icoka ngwicite ni megukora makigucirire ginyagia airetu airetu na oria marekira riu ona ni maratuma riu we ona ni gukirora mwena ucio nona riu kugikinya hau ufatie gwika atia tondu no kro ni wira-ini kwina mawira kwina dressing codes cia wira no kwina kundu kungi matakire maundu maingi ukona either mundu rume ucio ekirite uguo either okia gwithia andu magerio-ini kana mwiritu ucio ekirite uguo ne hari agitini kia mbere na mutungatiri muhunje ni kuhunjia rahunjia you say ugiepuka atia to challenges tatu uguo tondu twikuo na andu acio njugaga atiriri undu ucio mawikaga makimenyaga ni atia mareka koguo ni maramenya they really know what they are doing. Toleke ngwire tona muno tuleto na background ya Ukristo na ikenera korelate maundu makwa muno na mithigi ya Ukristo tani ukora maandiko ni maragiririo horo igi mikirire na ukiona maandiko makiaria horo wa mikirire ni tondu Ngai nioi what dress code can do nioi koguo mundu waja ni akoragwo ari attractive to the opposite sex na mundu rume otaguo koguo hindirie mundu waja agwikira in a way ati mwilo wake ni urakorwo uri visible uri extremely exposed to the opposite sex niko allows those feelings those feelings are the same case to
the opposite gender tukoiga atiriri we ni umenye atiriri tari ngura andu atiriri ndongerea thumu ati tondu wikiritwo nyama-ini ukora ino ni nguku ni tika ithondeketwo muno no coke ona ni yahakwo thumu ona nyama ya nguku ndwimiria tondu ni thumu ni poison koguo andu ni magire gukorwo mena we call it wisdom, you know, that wisdom ati atiriri mundu uyu ona muthaka noguo ekirite athweri mogaga atiriri kizuri chajiuza kibaya chajitembeza koguo ungigakorania na ungigakona mundu ureedia you know tuga nita kwedia advertise kwedia kugucereria arega gwikira wega niki agikorwo ti kwedia yani nithe ekire wega no ngiona ndekira wega muzo kwedia aredia kwiji market ni kwiji advertise no hagiro we urie ciuria muno ati mundu uyu ehedetie kuri andu aigana na ajiraga andu atiriri ugwati uria koe muno ni spiritual prostitution leave alone the physical tondu physically mundu ona agikorwo mwaganu we ndangitharia na andu ngiri imwe muthenya di kuona that ratio ati mundu ucio ni mutharia muno umuthi atharia na athuri ngiri imwe kana na atumia ngiri imwe you know no mundu wanja kana muthuri no atharie na andu ngiri imwe spiritually ohoro cio igi kwiririria nikio Jesu mari kumwigatiriri ati mundu uria wi uroraga mundu waje na kumwiririria ngoro-ini yake akoragwo atharitie nake ngoro-ini yake koguo ni ukoraga ati maundu macio ni very dangerous tondu hindi ria wahingura poto murango ucio wa maroho macio moru ni matuika co access tondu ria mundu ucio akuona akwiririria so spiritually ni watuika defiled ni watuika contaminated na odumwe maroho maya moru mekaga ni ati matikoragwo magichangia wega wa mundu wira wa ngoma ni guthukia mariko nasema kazi ya shetani kuiba kuua na kuharibu koguo nikio rakora micii mingi ni mithukie ni tondu oko ni mutumia wa mundu uria ekirite oimaja agigacoka hwaine wira eririirio ni arume ingi muno wakora thino wake ikokere institution ile yake ni so polluted ni mundu wiririirio na kuja oka kuria nyumba wakora ginya the love of the husband ukaligwa atiriri nikie muthuri uri uthikuci ona ndari na wendo ucio ndari na kugucirio kukwe mutumia wake the same case apply legi muthuri nake arekira undu arathia keririirio ni andu aja na kuja moka nyumba andu acio ni tondu kwina emotionally you know unfaithfulness kuligana their dress code kuligana uria mareiga ugakora ni kwagia na thina muingi muno thina wa family ona na tongija family ginya mabiacara-ini wakora mundu irathimo ni cia muikara mbari cia muikara haraihu ni tondu ni mundu defiled hali maundu magucagiriria irathimo na ni hali maundu magucagiriria kirumi kana dilo kana maundu matare mega koguo no ginya mundu amenye ati maundu manini ugwa andu meciragia ni maundu very deep koguo undu uria we uraikara uria portray to the society kana kuligana ginya your dress code everything ni play a big role both to your family and to the society na ukoye mundu uhana atia koguo andu acio mekira nguo icio guo no mekira wakora ahitukana kuo akaigwa ni aretwo akaigwa ni arani you know some kind of nyakoro aki entice kana aki attract andu no this is very dangerous wagerirwo gukorwo uri mundu wena mihaka oko we muhiku na wikale jaga ya muthuri ni ya mutumia na jaga ya mutumia ni ya muthuri wake ti ya majirani. I didn't know that. Hey, so that is so deep. Kogo ni kuga ati we urekira tu woru like okay we ureke ukaji expose ni kuga ati spiritually we ni uraguciriria andu aingi ona ni marakoma nawe spiritually we muthuri kana we mutumia so the moment wakinya gwaku nyumba ni ukomete na andu aingi muno riera-ini hey muno na kikora kuri andu ginya iroto iria marotaga iroto icio cia gutharia akarigo murango wa hingukiire ko no ni akora a point of contact na ne dress code in lu kwa ginya he mundu ndenda gukorwo ena ngwataniro ya kimwiri na mwenzake ni tondu utuko ni undu wa poto murango ria ahingurite through dress code na maundu macio ugakora we utuko ona akoma kwina maroho macio ugakora ni ma modify
na akorwo mahitaji make atuikaga ni afufililo maundu macio in the dreams na gikakorwo ni kiambia gia gikuo gia kihiko kana kia ngwatana kana kia relationship yake na mwenzake. Ni maundu very deep na andu ni magiriro mama menye. Haya tukopa gwikirwo hanini bwana Eston and then uona twacokereria ri ni gutirwo ki trust ni aundika trust ni afujikaga itondu ringi mundu uyu ni wagikora na ni wakimenya ti mundu mwihokeku ona hanini ugucoka wiki atia ni ume kihiko-ini ni ume ndugu-ini ni utigane nake na kana ni utigaye kumuhe mbeca tondu wa muhe mbeca ti mundu mwihokeku akwire ndanyuaga njohi ru ni anyuaga njohi no aturite hithite white uguo na hici mutumia waku muthuri waku ukumuteithiriria atia niguo at least atigane na uhoro wigie nyotere ya pornography tondu ni kwaga trust ni retiguo kwiorera mbica icio ugwika atia isi tukumuteithiriria atia kana ni mutumia kana ni muthuri ni uge akihoero kanitha-ini wanyukureho huduma kana wiki atia tondu ndingi magikinyete hau uguo. Haya twina mutarani no gwitwa Eston Mwangi no mutungatiri ni turacokereria ni aria kaundu ka mwanya muno kaundu very deep ohoro wigi we wikiraga tu uguo koguo na kuhumba twana twitu uguo twana twatwiritu twana twatuboi tumahumbe wega eni muno tondu kwina andu megukoma uriera-ini sana ona a lot of ginya horo cio rape cases sikorwo cigituika provoked ni undu wa dress code wakora andu acio tondu they don't have self control matino horo cio wa kuhota magithibiti mele yao angiona mundu ucio ekirite ina indecent way ikaros mundu ucio na akora ari under attack wakora ngimoni anyitire mundu kia hinya yogora ginya thuri ukaigwa mundu ni akomire na mwale ni tondu mutumia ndaramenya the danger ya ukorwo ginya akihumba kana akiruta mwale gwikira wega you get yes maundu macio ni makome kuna ni mathukitie micii mingi nikio mandiko mega andu akwa mora ni kwaga umenyo tono meciria ni civilization mageciria riu ni horo wigie kisasa no maundu macio nimo aciari aitu mekireire muno atene nikio maundu maingi waiguaga tuigua thiku ici batigwikaga na kuga tene matiari kuo asa ni toyo taru tukitiriha kidogo ndirikanaga de mucie so wito one of my cousins kana adu acio aja ogeikarire uru hau riko-ini amahuraga na icinga goko ciero kugeria kido na muiretu ciekirite thikatu no to ni ikara uru ni aturama hanini ndaragerio ahuragwo na icinga ni ciga papa no thiko zimarekera miniskirt riu unatiga miniskirt conscious mutungatiri unatiga miniskirt riu taru tenere turaragia na murata wakwa father mufia akajira tene ni ungionire ya fafa mena vest mena boxer na thurire magiotario wa haria nona riu thiku ici utangiona ringi muthuri na boxer gym ni hinya muno ati umuone muci ni rio arota na vest tondu riu ici boxer riu nicio cirekirwo ni airitu eretiguo ati na uru ona polite ona lighter note nicio marekira nicio maratu serve nacio cai nona ni muiritu waku ari na boxer kana ari na kinyatha na riu ona nda yake yothe ija neretiguo riu athuri thiku ici nio marageria kuhitha matikiraga vest ni hinya muno one muthuri na kunjagio tari wa ena vest ena ki tondu riu cirekirwo ni tuiritu anyway haya reke tobe tuikirie ni turacokereria ino ni station ya Kiheo TV kihumo kia witikiriku Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moke magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma Engineering System umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku oho ni makoragwo na electric fence materials razor wire cia green na cia silver ni makoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya
intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels, na nĩ makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinyoka remote oguo wĩra nĩ mũingĩ twa gũtinda kũng'ang'ana na ngeti. Nĩ mahetwo ngerenwa nyingĩ mũno. Nduka ciao ciĩ kũrĩa Nairobi CBD macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka ĩngĩ yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka ĩngĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no macarie na thimũ 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kemuma Engineering System. Twaririe Barira ya Korimotha ikoretwo igukinyira o muthenya wa mwambiririo kinyagia wa kana thaa 4 cia rucine kinyagia thaa 7 cia miaraho. Riu yukite na nditi nene muno makiria. Riu tabarira ya Korimotha ugiterevo na your number 1 microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kawa Mari hamwe na women rep Susan wa Ngoro atuthiite wega aste iri gukinyagira kwambiriria thaa 5 cia rucine kinyagia thaa 7 cia miaraho. Riu iri na mwarahuko wa magegania mathaa meri ma rwimbo tu mwago utangitigika. Nĩ wĩharĩirie kuoya ikinya mbere harĩ kĩrĩa wĩriragĩria gũthoma. Ndũgathinĩke rĩngĩ rĩu kuona Jewel Technical College marĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũthomithagia kothi itiganĩte ta journalism and media studies nĩguo ũmemerekia, hospitality management nĩguo rugi, cosmetology and beauty therapy nĩmo maũndũ megemainie na ũthaka, ICT, electrics and electronic engineering, health giving na makiria moguo. Nĩ tũrĩ na ciana nja nĩcio Korean language o hamwe na German. Tucerere Jewel Complex gorofa ya 6 kũigania na TRM. No tũhũrĩre thimũ namba 0774 kana no tucerere rũrenda-inĩ rwa jewelcollege.ac. Jewel Technical College, the of the Lord is the beginning of wisdom. Kaza Waneno FM shesheni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia 5. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitana na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa Gĩthima rũcinĩ thaa 4 nginya thaa 4 ũkanyitana na Wanjikũ wa Kinyanjui Kandeto thĩinĩ wa tabara ya riũa rĩa wega. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithera KW. Mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan wa Ngoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Guru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na Smart Driving License. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici
wabici-inĩ citũ Rwesambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ngatho cia mwanya muno ni twacokereria thutha wa gwikorwo tugiikeirie kidogo gwo na turi na mutarani ariwe mutungatiri no gwitwo Eston Mwangi tukimurika maundu matiganite megie wihokeku kihiko-ini. Bwana Eston, ni twakorwo twiga ringi we wanakorwo wihokete mundu mwanakorwo mwi hamwe nake and then all of a sudden no ishoka kumenya mundu uyu ugwo hatiri trust ndungimwihokera mbeca ndungimwihoka kwina andu ona matagitigirwo twana kwi mundu tagitigirwo twana twa tuiritu kana twana twa tumwana ni egutugera ngero na niwe wakuhikirie na niwe muturite mwi hamwe nake you see ugucoka wiki atia tuga ohoro igi kwihokeka nyoga kula maundu macio ni tumaiguaga ni mahanikaga no tugire undu ucio uri ho horo cokaga wihokeku na ungiona maundu macio ni marathi na mbere. For example ako mutumia wako ndungi mwihoka ni undu mwena wigie mbeca. Tuge for example ni mundu uroya mbeca ciaku agitwaraga kwao kana agika maundu make kana ndungitiga ciana toguo uroiga ni tondu the husband will molest or the wife ni maundu mekikaga undu ucio tugile andu acio ni andu marabata gukorwo mahoya muno mahoya ni tuga ni maragirwo kuhoerwo na ni maragirwo pia gukorwo makiaririo andu acio ni andu arwaru no ni njugaga thiini wa utarani wakwa ati ni hari mirimo ya kiroho na ni hari mirimo ya kimwiri. For example malaria ni mirimo ya mwiri no horo wa kwaga wihokeku, that's a spiritual disease. Mundu ni murwaru na rero amenya ni murwaru ni afatara uteithio na mundu agemea ni murwaru utagigwa mundu sijisikii vizuri mundu ucio athia kule murigitani kwa ni daktari agithimwa kaheo dawa no gikorwo riu ni maundu macio ma spiritual sickness tondu ndauga ni kurwara ko mundu tari mwihokeku mundu ucio spiritual ni mundu murwaru na kwa ni afatara daktari na daktari gani atuhete ingi muno akiroho atungatiri ona atarani koguo we ungerealize wone mwenzako ena gathina takau no umuteithie na kumukuhiriria madagitari macio ma maundu mau ma kiroho kio ndakwe hari mirimo ya mwiri ya kiroho typhoid iyo ni mirimo ya kimwiri ya patara okoni urigitani wa kimwiri the physical a physician no le maundu ma kiroho tale mundu wishi maheni mereria moru utharia those are spiritual disease ni mundu ni murwaru koguo no nginya mundu wakwa ni murwaru mirimo no yake kana ko na murimu uriko iyo togo ni ukora mundu akemea muthuri wakwa ni akona pressure mutumia wakwa ni akora borengia na sukari mundu macio ni owe mwenzako murimu wake koguo ona abe menya murimu uria muthuri wako kana mutumia waku enagu okorwo na murimu wako kwihokeka mwena wa besha don't just ugiatiri uyu akoragwo uguo mundu angirwa ndungi akoragwo aikaragwo gwe murwaru ni abataraga urigitani yes nikio na mundu agika maundu maria matangikwo ni mundu uri in his normal state ni kurwara ni the spiritual diseases na kwedo moigaga ati kindu giki nigia no gikorwo kiri kindu gia gutiganirwo muthe wao na akiari mutharia mamu wao na akindehokekaga ni kindu kingiuka gitiganirwo kwi generation kia kwaga kwehokana ni muno nito gukora gatari andu amethina wa mirimo ya cukari you find ya kwamba ni tabaga uguo nginya kuri ciana uguo nikio kora nginya ringi ungithi thibitari okone mutumia ora muritu ni oragio history yako kani kule mundu anaciara mahatha ito ni mamea it's something that can be passed through bloodline koguo kwa kwihokeka ni undu onaguo ukorwo wi thini wa undu ucio wa gutiganirwo kana no tabirio roho ucio
is a disease. In fact no le alegi okolaga le ado matireda ko weta de no shi ole wagereire. No, is a spiritual disease. Ne molimo ogeneo to the next generation or to the other ni molimo kogo enoginyo kamenya molimo ole okola wo kwanyu na oka make sure ni ola adele naguo na kuna solution. There is a solution. Modojo tele mu hokeku no atuke mu hokeku. Yes, that is not the end. Modojo tele mu hokeku no atuke mu hokeku. Mutumi oshio waku omwedete no onaga ena molimo wako hokeka kwena dawa. Yes, na dawa toiga ni eve muligitani. Na toiga atugateri ya gai abalaletie ni male no hotiosio wa ukoro magiteithia adosio. Toni ado igimokaga moko ide mwe kana tugateine witu akola modosio alale mole umono ani atiga joy. Modosio alale muishi ni atiga wishi. Modosio alale gedhalia ni atiga alale modo very hopeless. Na nitokionaga okiga modore kuma hono kile modo makene message osio samani na daktari wa wakilo. And then kiuria kigedo makoro makiuria muno. Okay, nidakunyita wikite ABCD. Nidakunyita rege. Riu no menya mundu wakwa uyu ni murimo riu. Tondu tungimunyita rita ria mbere, rita ria keri, rita ringi ria gatatu, ufati guthio kimurekagera. Mwajo so igaterere. Kolekela ni kwega. No, is not the end. It's not the solution. Na mwajo masho makomale so deep or sensitive. Odo abe no bija modo akono ni areda. We ni areda gutiga. No he modo kola go kieda gutiga odo akale mo. No he modo da kola go na intention ya gutiga. You get mutugatiri gukwira atia. Kwa muhiano o mutharia. Ni hinya muno wigo mudo ndenda gutiga. Tondu ndwabere no menya de gwetekira. Ya sana ami ukunipata wapi? No anyi tutu red handed. Leo sio mudo taida gutiga. No mudo sio la kanama. Kuko afati eteke mudo he mudo letka na mani de no yoy. Ni urona muzo ni aretekira. Ndukuna takuyegemea gukoroma kigwa tano amenya ni thina muthiari u. Amenya mudo witu ari u mama ari u. Ndona takuyeremea gukana kiondo giki gyakiuga ihi ona wanyita ni thina ni kwegwataga na gathina kau. Tugetele modo very genuinely oleda gutiga no gakoroni alale muoi. Ndisho ateithike. Itodo willingness. Will is the greatest power here. If you are willing, ogudoma thino wa Isaia emwe 14 nginya 19 gagaterere. Hali aba yako come and let us reason together. Akigona gukome hia manyu ni matune ta thakame. Yego matheria matuike taira. Now hali ya 19 gate if you are willing and obedient. Ko he party yako yokolo you are willing. Ukolo na willingness ya gutiga odo. Kauni tene itana honoka dina ko Babyloni. Yedale meilone johi na holo wole uno ane meila mono. No ni dakira galera na gerire ya gutiga no ni dalemo. No ni do that willingness ga ni ona ga modo yo ala patala to otaivyo yetekerete. Kogo hale modo gelo kona ati odo ni areda gutiga na o justify no kola mo muzo nyata ivekana ihenya unlike modo ola kenera mehia mashio. Yes, nekio kolaga oholo shege kwaga kwihogekane mo ni odo deep mono. Todo Jesu oigiria terere. Na hani yeda kwela doera mono. Ate kidu kile kigito makihiko. Ikinya mwisho. Kana odo ria gai etekereti ate kihiko no ikinya mwisho. No kwaga kwihokeka. Ni hadu haule mwa hujento wako hahutia ole hagereire. Todo kuna that laugh ya marriage kolo ekewaka. No kuhadu ikinyalo kwa modo indeed daleda gutiga odosho ni odoria kenagera ni odoria edete maduko no moigaga koge kinya hao you are free to move, you are free kutikana modosho ni todo ni awo tukania ni Matthew 19 ni aliti holosho ne koiga afarisea omokile makiori ya Jesu modo ni yagero gutiga mutumia wake ni odo wothe akeje so kimera te from the beginning to mamuri Musa ni ametekeretie na akagana mamwadikira no ukadikira mutumia kumarwa madigano no Jesu akimera gutiari gukuma kiambiriria asa no Musa amuhaire ruthalo ni todo wao mwa ngoro cianyu no akiuga atiriri ati mundu uri utigaga muthuri wake amutumia wake akahikia uge
otigagia kwale hiari otharia ni gutharia tharagia na mutumia ucio ahikagia no angemutika ni undu wa utharia ewe igwate mundu ndarora adona rohoyo nyaukenagira eko ndari ready to move away from that spirit madiko ni magwitikiria tigana mundu ucio na no hikanie kana ohike yes dole under God judgment in a scenario like that ocho ni mundu urarongoria magongona matangikorwo magutwara mbere thini wa muture na tukirikiria Eston to build atia trust ino tukumirimira atia tukumikira atia hinya nona thini wa kihiko ni gwandu mareretwana ni gwandu magikaranie ni gwandu makigie na thayo tondu ni njue ati riria kwaga trust ona andu no magera negero ne betiguo andu ni mekuragana tukumirimira atia na tukumehe hinya atia twabagia na holo ye ko understand the value ya marriage oka understand talo thimu yaku kana laptop yaku ni ukoragwo ukimira wega muno to no importance ya gadget hiyo kogo ado mabe mamenye fata wa kihiko na riria watu kana wamenya fata wa kihiko ni hota kuhe kihiko kiu itwitaga the best you are very best you are very best koguo ado mabema value marriage odisho niguo ureha horo wigi class oge value kido ni ugi protectaga ni ukolo ugi tuza unatunza kile kitu so watu wajue ndoa ni nini na ndoa ni nyodomwe wakirathimo kinemo todo niko na ciana ici tuciara na tugasirera ni fataraga hadu hena stability hadu hena horo ucio wa thayo na hadu hena muthingi koguo riria trust yaga kana faithfulness yaga tukoragwo tukima ciana kirathimo kimwe kinene muno ni tondu ciana ici ni irabatara ureri wa ithe na nyina koguo tukurera uhoro wigie kwihokeka thini wa marriage na kumenya the value of marriage adu mamenye the value of marriage understanding the value of marriage niyo elehaga about that trust and that faithfulness ukamenya ati igithio he maundu makwa magoro maguthuka undu wa mbere ni ciana na future ya ciana that is one thing koguo undu wa kerä tucoke tumenye ati Ngai niera to hold into account koguo kihiko ni kiendaga andu metigirite Ngai ungiagu etigera Ngai kana ukote etigirite Ngai kihiko giaku ni giko kina bara andu aria muno magaciraga thini wa kihiko behind success ya makona gwitagwo the fear of God ni tondu mwanzilishi kana mundu wambiririe kihiko ni Ngai na mariko mega mundu uria wonaga ugia mutumia ni agia kindu kia kuma kwi Ngai koguo riria Ngai akuhe kindu kiu kiega okone mutumia na muthuri ugatwika wa kumufacirira na ugatwika wa ukorwo ukimutuga ni tondu ni Ngai ukuhete kirathimo kiu na riria watwika wa gugituga undu ucio ni ukorwo wa gukenia Ngai na Ngai akorwo ona ari wa gukurathima muno tawo thini wa thaburia wa ndate thiriugaga ati ni undu wa gukera ni undu mwega ati riria andu a family mwe maikaraga me hamwe na wendani na horo ucio wa kunyitana tondu Ngai kunikuo amurithagia irathimo kuri irathimo twamukagera ni undu wa stability ya marriage uko kwina peace kwina love undu ucio ni ukoragwo ukirehe irathimo nyingi muno koguo tumenye importance ya marriage na ungimenya wega wa kindu kiu ni utwika wa ukirimira na ugatwika wa gugituga wow darora haha thimu-ini SMS ira ci haho gwe twina Daniel Jogu arajira ni yake na muno twina Kimutho Lefty onake turi hamwe nake udumana Nancy Nanzi ni gatho mundu gitwa mathagarari asante sana Morris onawe ni twakuona unawakilisha vizuri mundu gitwa Paul Ngugi wa Kibawini onake ri haha gakiuga yo ni dereti njega muno udumana kama Musenangu ekurekia Mwangi Gatundu South ni gatho mundu gitwa Matu wa Kikuyu Gatuni asante Kagenyo mali wishiragita ni gatho udumana Purity Shiro asante sana ayothe magathina brando koroma kiuga program yo ni yakoro isawa na ni makoro magishokia gatho na makiuga hau ha kwihokeka hau wo no gija to ikoro tukiharimira na njira ya mwanya muno makiria
na rigi tukirekereria bwana Eston nizio hena andu mangenda gukorwo magikwariria imwe kwa imwe hena andu mangenda gugwita thini wa counseling sessions rigi no mende gugwita thini wa ciungano ciao cia tumia magikunyite na njire hana atia namba yakwa ya thimu ni 07 16 08 namba yo ni hothagira muno na ungimihura tugukorwo tukiaraniria imwe kwa imwe na twiraga andu utungato tutirihagia asa turutaga hatari marihi tondu ni wira uria Ngai atuheire ni aturathima aria twauruta na gikeno gitu ni riria micii yagia thayo na riria andu makorwo magiaka micii yao matikaingire thiini wa that category andu aria mambiriirie ihiko ikirema tondu andu aingi riu mari in that category mambiriirie ihiko no stia materialize makigeria gia keri gia gata riu gia kona nikio riu itira hold water koguo marriage works ihiko ni wakaga ni waka na wihoke kuthini wa marriage is very possible tauni ni juga de one of the example ni na nije wira ndera ruto na Ngai no adutire wira ni miaka yothe ndina uthina wa kihiko ndire ndo maja wa kihiko ndire datiatero he gikiro kiria Ngai ahete disamanagia na andu no ndire doima ona muthenya uguo mundu ganie katia ni ateletha koguo kwina tumia na thuri meno horocio ukorwo mena kwihokeka thini wa ihiko na ndakwira onawe muthikiriria no utwitua na ugi atirire kuma umuthi ndatwari kuma umuthi gutire hindi ngakorwo itari mwihokeku thini wa kihiko giakwa kana to my spouse that thing is very possible na tukorwo kure mwana wa tasia na nabyo ugo dauga ungimihura tugutuka akwananirie ni gifugo mugwanja emwe ithathatu gifugo inyanya ithatu mugwanja ithatu mugwanja ni ngatho na ni twakena na riu tutikuranwo muno tutiguteana muno amen asante sana etago mutungateri kana mutarani Eston Mwangi niwe tuma nake tukimurika muru matiganite megi hore wigi wi hokeku undu kana trust thini wa kihiko tukwamba gwikirirwo hanini ndukae guthie kuraya ni turacokereria nake tukimurekererie ni undu wa motungata magi bururi. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moke magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma Engineering System umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi twa gutinda kungangana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao cikuria Nairobi CBD macemanirio-ini ma Kamae na Gabe